Gũkũ ĩgũkorwo ĩ gated community. Harĩa mũingĩra mũrĩkoraga gate ĩna soja. Ũkauga namba ĩno nĩ namba cigana? House number 3. Ũkorio kwa apostle, ũkauga, "Yes sir." Ũkahingũrĩrwo geka atĩa? Gũkũ thĩinĩ gũgũkorwo gwĩ gũthaka, kwĩna cabros. Na niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ mũtumia ũyũ aruta, Ngai nĩ akũmũhutĩria andũ angĩ mũgwanja, tondũ mĩgũnda ĩngĩ ĩrĩ, nyũmba ĩrĩa nĩwona ĩrĩa nĩ ĩrakwo na plot ĩrĩa ya mũico nĩ ngũre, gũtigarĩte andũ mũgwanja. Ngai arohutia andũ acio mũgwanja onao haha moke maigĩrĩre mirioni cigana? 6 cash na 6.5 mũndũ wa kũrĩha lipa pole pole na ihinda rĩigana atĩa? Mwaka mũgima. No rĩu apostle, wone ũtiganu waku na apostle, gũtirĩ kũigĩrĩra, nĩ gũka akĩte. Niĩ nyendaga ũguo. Ũcio nĩwe Ngai witũ. Ũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Rĩu ndĩ na gĩtĩo kĩnene tũgeithio nĩ Madam Ann. Atũgeithia no atũhe namba yake. Hena mũndũ ũngĩrirĩria gũtuĩka neighbor ya apostle haha Kenyatta Road, mũtomo, aheana namba yake, ithuĩ nĩthuĩ tũine. Twarĩkia kũina, twageithio nĩ apostle, tũthiĩ harĩa. Na niĩ nĩ tondũ wa wĩtĩkio nĩ ndetia marori ma mahiga. Ĩ? Nĩ ndetia rori cia mũthanga tondũ ndĩna wĩtĩkio mũnene itũra rĩrĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkwambĩrĩria. Na mũke next week mũrore. Nĩwona mũthenya ta wa ũmũthĩ, ũmũthĩ rĩrĩ Thursday, mũgoka haha, ĩ mũke muone harĩa nyũmba ya ndungata ĩgũkorwo ĩkinyĩte, tondũ gũkũ gũtirĩ, gũkũ gũtikoragwo na cotton, gũtirĩ kweheria cotton. Gũkũ nĩ red soil. Red soil ndĩrĩ stress, tondũ andũ arĩa Mwathani endete ndamaheaga kũndũ kwĩna stress. Kana wa gũthwo cotton-inĩ mũno, he handũ mũraumanĩtwo nake hangĩhĩga kũngũtha handũ hena cotton, ingĩhũthĩra merĩ kũruta cotton. Nderagwo nĩ mũtungatĩri Timotheo, nĩ ũkwenda ũrore njĩra ciaku. Njĩra-inĩ ciaku nĩ ha nĩkĩ ngatũma kũherithĩrio ũũ kĩndũ kĩega? No wega wake nĩ mwega. Koguo na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda tũgeithio nĩ Madam Ann. Ũyũ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa na nĩ waigua he mũhunjia watũhunjĩria twĩra atĩ atumia nĩo magũragĩra athuri kĩ. Taigua rĩngĩ, taugai rĩngĩ atĩ kiugo kĩa Ngai kĩauga atumia nĩo magũragĩra athuri kĩ. Kana ndiũĩ kana atumia nĩ maraigua arĩa me online atĩ atumia nĩo magũragĩra athuri kĩ. Ndikagũra rĩngĩ rĩu, ngweterera atumia nao makĩngũrĩre. Thank you so much. Na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda ũtũgeithie, ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda gũtuĩka neighbor ya apostle. Nĩ tũrega tũhe mũtumia ũyũ kanya. Ĩĩ. Good afternoon. My name is Anne Wangai, Aropa Properties Limited. I'm one of the directors. I'm so humbled and so happy that you all showed up. Hii ni upendo kutoka kwa Mungu na ninashukuru sana. So what we did, hii story imekuwa online for some time na ile kitu tulifanya ilitoka kwa mioyo yetu. Apologies to my husband who is not around. Alitravel jana, kuna kabiashara mahali alienda na aliwasalimia sana. Sasa we sat down and we thought of we can do something to touch the heart of the Lord. Na ukiguza moyo wa Mungu, Mungu anakujibu na huwa anapanguza machozi ya watu. So tukakaa chini, we approached Mr. Karango. Actually nilimpigia simu akiwa India, tukaongea na ndio akatuintroduce kwa apostle, ndio tukaongea kuhusu hii plot. Wakati walikuja, they site visited hii place na tukasuggest nyumba yake itakuwa number 3 na akaipenda. Unfortunately, hiyo time Mr. Apostle hakuwa very strong, so tukabuy time, na hii time ya tatu yenye ameenda, si mnaona Mungu amemtendea pia. So we are so happy, we are so humbled to have you and requesting all the viewers and anyone who is here that we have other units that are remaining. As you can see, our house, it's a very beautiful house, three bedroom, flat roof bungalow. Na as we construct zikiwa off plan, we allow customization such that nyumba nje zitafanana, but on the interior kila nyumba itakuwa tofauti na ingine, kwa sababu tunakujengea vile unataka. Kama ni tiles ikuwe tofauti, unaweza chagua ile color unataka. Kama ni if you want all your bedrooms to be en suite, we allow that. Kama unataka hautaki nini, unataka kitchen yako ikuwe open plan, we allow that. Kama unapenda bedroom moja ikuwe color pink, ingine blue, white, we all allow that. So but nje we request that nyumba lazima zifanane, 'cause si mnajua hizo story, approvals and all that. Exactly. Alafu we love the uniformity. So our number, our office number is 0720 579 976. This is our number. Kwa mwenye anatutazama ako interested na nyumba, piga hii namba, itapokewa na tutakujibu. Kwa hii project yetu tuko na nyumba kadhaa zimebaki. Karibuni sana. And today tumebarikiwa na sisi tukipeana nyumba ama tukiuza nyumba, we give you a freehold title, a title that sio leasehold. There's a difference between a leasehold and a freehold title. So you get a freehold, ati hiyo nyumba unaweza achia your next generation na ingine na ingine, hiyo ni yako. So I'm requesting our CEO to come around tuweze ku demonstrate this to Apostle. Karibu sana, Apostle. Mr. Karango, utatukaribia. I'm sure you are among the wenye walitushikilia sana and came to this. So unaweza kuja hii side, mshikiane. Sijui mimi nitasimama. Mi bado ni kafupi, nitatoshea. So as you can see, na juu tulitenda hili jambo kwa tukimlilia Mungu na tunataka kuongozwa na Mungu, from today we've agreed that with Apostle, kwa wenye wanaweza taka kukua neighbor yake, mmekaribishwa sana, and he's our official blood ambassador. Thank you. Say hi to Jeff, by the way. He's our CEO. If you don't see Anne, maybe you can also talk to Jeff on matters of sales. Hello. Habari zenu? Mmefurahia? Hata sisi tumewafurahia na tunafurahia kuwakaribisha huku. This is Royal Gardens. We are happy to have you guys come around here. And for Apostle, karibu nyumbani. Arufal Properties is home. Karibu nyumbani na tutaendelea kukua pamoja, tutaendelea kuishi pamoja na Mungu aendelee kutubariki pamoja, si ndio? Na kama pia unataka kujipatia nyumba yako hapa kuwe jirani yetu, tumekukaribisha sana sana sana. Kuanzia saa hii unaweza kuwa jirani yetu, sawa? Karibu sana na Mungu awabariki. Ofisi yetu iko pale Akai Plaza, that floor, room number 6. Ukikuja hapo utanipata. Sawa sawa. Karibuni sana, mnakaribishwa na Mungu awabariki. Thank you. I want from the Apostle. Yes. Okay. God bless you. I have my ears. Mwenyezi Mungu awabariki sana. We don't take it for granted. Kũrĩ ũndũ cũcũ witũ anjĩraga, nyina wa baba witũ anjĩraga kuona mũgũnda kana kuona tĩri ti kaũndũ kahũthũ, so I don't take it for granted, na nĩ ngũhoya igongona rĩrĩ mwaruta rĩrogĩa na mũtarĩko mwega mbere ya Jehova Ngai na rĩroetĩkĩrĩka ta rĩrĩa rĩa Iburahĩmu, rĩmũkũrie na rĩmũtheremie. O ta ũrĩa mwaigua, andũ a Ngai, nĩ makiuga ndĩ ambassador wao. Rĩu mũndũ ũrĩa ũnyendete agĩũke nĩgetha tũikare itũra rĩrĩ, na mena project ingĩ nyingĩ metagwo Arofa Properties haha. Director nĩ ũyũ, CEO nĩ ũyũ. Ũguo nĩ ngũmwĩhoya nyihĩte mũno tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩ amũrathimĩte, ũka nĩgetha tũtuĩke amwe. Tondũ nĩ njĩtĩkĩtie na atĩ ũmũthĩ, tondũ niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka, atĩ ona ũmũthĩ ũyũ nyũmba ici ciothe no tũciendie ciothe na ithire, tondũ ũguo nĩguo Jehova Ngai atariĩ. Ũguo nĩ ndamũkĩra mũgũnda ũyũ nyihĩte mũno na ngahenjeka mũno kũrĩ inyuĩ, na mũno makĩria kũrĩ Jehova Ngai. Athurĩte oro ũguo kũnjiguĩra tha na kũnyenda, ti ũndũ wa kwagĩrĩra kana gũkinyanĩra, nĩ tondũ tu wa tha ciake iria erĩire kanitha wake mũtheru. Tũrai mũrĩ arathime nĩ Ngai, mũrotherema na Jehova Ngai aroetĩkĩra mwĩtĩkĩrwo nĩ tĩri wa Kenya, mũcangacange kona ciothe, na rĩu ningĩ mũtambũrũke nginya thĩ yothe, mabũrũri mothe marĩa me thĩ ĩno ya Ngai. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũhutagia ngoro ya Ngai, ũcio nake nĩ maandĩko maugĩte Jehova Ngai nake nĩ atũũraga amũhĩmbĩirie na wega wake. Ngai witũ amũrathime mũno na atũũre amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. God bless you so much. Yes, ndiũĩ kana harĩ ũndũ Asanteni sana. Tarorai ũrĩa Ngai ekaga. Ona tũngĩkaga maũndũ maingĩ ma kũririkanwo namo, nĩ tũkaririkanwo he mĩoyo twahutirie. Na nĩ kwenda gũtarĩria andũ aya kiugo kĩmwe madama. Gwetaga rĩtwa rĩa mũrata waku hĩndĩ ĩrĩa kanya kega goka. Mũtinanyita. Akwĩra angĩkorwo hena mũrata waku wendete, tiga kũmũgwetaga maũndũ-inĩ marĩa moru, mũgwetage maũndũ-inĩ marĩa mega hĩndĩ ĩrĩa kanya koneka. Andũ no marigwo nĩ atĩa ndĩrauga, no nĩ ngwenda gũkwĩra gatagatĩ ka apostle na Ann gũtirĩ handũ moaine. Nĩ mũranyita? No niĩ nĩ tuoaine mũno na Ann, na hĩndĩ ĩrĩa aheire idea ngĩgweta rĩtwa rĩa mũrata wakwa, na rĩu rĩtwa rĩu ndagwetire ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩonaga apostle akĩendia nyũmba ici akeyonera mbeca cia ndawa, ngoro yakwa nĩ ĩrĩkenaga mũno na ĩkamenya atĩ nĩ kũgweta ndagwetire rĩtwa rĩa mũrata wakwa, na hau naho ndagweteire rĩtwa njĩra ciake ikĩhingũka. Hĩndĩ ĩrĩa Ann akuga nyũmba icio mũgwanja ciothe nĩ endia, na acoke oe gĩcunjĩ kĩrĩa akũrĩha apostle nakĩo, nyonage apostle ena thuti njerũ, ndikarakara, nĩngamenya nĩ rĩtwa rĩa mũrata wakwa ndagwetire, nake Ngai akĩriuma thutha. Mũgunyi nĩ ũĩ ndanagweta marĩtwa ma andũ aingĩ Mũno mũno. Ona thaa ici nyuma kũhũrĩra mũrata wakwa o neighbor ya haha, neighbor ya haha, na oro nake tũtanarĩkia haha nĩ ngũmwĩra ũrĩa njĩra, tondũ nĩ ngũtũra ngwetaga marĩtwa ma arata akwa nginya hĩndĩ ĩrĩa magateithĩka, tondũ nĩ njũĩ ndahũrĩra mũndũ ũcio ũngĩ rũhi, ona ni rũciũ nĩ ngahũrĩrwo. Ũmũthĩ hena mwanake ũyũ ũrona haha, nĩgetha tũine ũndũ haha no nginya twambe tũine nyĩmbo cigana, na mũkũina mũkĩhiũragia ĩno ĩno nĩ taitũ ya ona mũndũ ngĩnengerwo taitũ ya iratathi na inyuĩ nĩ hiũrahiũria ũguo, hiũrahiũria ũguo, ithe ndĩgũtarũka na yuma ya white ũkwarĩ na rũkũngũ nĩ yatuĩka ya brown. Rĩu tũkũinia ĩrĩkũ? Na njĩre arata akwa, Madam Anton nĩ mũtumia mwega. Andũ acio angĩ mũgwanja mangĩenda gũtuĩka neighbor a apostle, nĩ moke magũre nyũmba ici. Ta rĩu hena mũrata wakwa hũrĩire na ndamwĩra nĩ tũrambĩrĩria nyũmba ya apostle, ndamwĩra ona tũtarĩ na mbeca cia kwambĩrĩria, tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ akũheana, tũrehere mahiga, tũrehere mũthanga, tũrehere kagoto, tũtigie o thimiti na rĩba. Ũguo rũciũ mabundi nĩ magakorwo kũ etagwo Brayo wa Ndarugo mawe eko Brayo, na nĩwona rori ciake ona icio ingĩ igĩrĩ ciĩ haha, gũtirĩ kĩndũ. Arora ũka Brayo, arora mwanake ũyũ, mwanake ũyũ atwĩra, atwĩrire wega biũ atĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũbatarania nyũmba ĩno ndakarĩa baida, o ũrĩa agũra kũrĩa nĩguo arĩrehaga. Mũtinanyita? Ũrĩa arĩgũraga kware, akorwo mahiga nĩ ngiri 20, arĩmarĩhaga haha na ngiri cigana, ndakenda baida nginya nyũmba ĩno ĩrĩke. Na mũtingiuga arathimwo? Mũtingiuga arathimwo?